Ngai nĩ mwega. Riboti cia airĩtu a thukuru kuoha nda nĩ cikoretwo ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene makĩria mwaka-inĩ ũyũ, na ũmwe wa itũmi iria icũngĩrĩire ithabu rĩrĩ nĩ gũkorwo amwe a airĩtu a thukuru matikoretwo na ũhoti wa kwĩgũrĩra tauro cia ũtheru, na ũguo mekoraga magĩkoma na arũme nĩguo magũrĩrwo tauro icio. Nĩ atĩ nĩ twacemanirie na airĩtu angĩ mohete nda nĩ gũkorwo nĩ maheanire mĩĩrĩ yao nĩgetha maheo sanitary pad. Koguo rĩ, nĩtwakinyire handũ tũgĩciria tũngĩka atĩa. Ũguo mwĩcirĩtie mwana wa kairĩtu nĩ tondũ rĩu ona kũhenio nĩ gũgũthira nĩ andũ arĩa makũ provide sanitary towels, rĩngĩ makahenia mũirĩtu mathiĩ nake nĩ ekũmũgũrĩra tondũ no 50 shillings. Kaunti-inĩ ya Murang'a airĩtu arĩa matangĩhota kwĩgũrĩra tauro ici nĩ mambĩrĩirie kũgunĩka na mũbango ũrĩa wambĩrĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia Murang'a Sabina Wanjirũ wa Chege, na kũrĩa maramũkĩra tauro cia ũtheru cia mwanya amu ici cirahũthĩrwo na igathambio. Gaka nĩ gegũtwara mũirĩtu mwaka ũmwe, akahũthĩra agathambia, akahũthĩra agathambia, na ũtũũro ũgathiĩ na mbere. Kambĩini ĩno yambĩte kũrongoreria mathukuru nĩguo kũgitĩra airĩtu aya arĩa matũtarĩirie mamwe ma moritũ marĩa mageragĩra. Ĩthambagio o hingo na nĩ tũrorete kwamba ndĩngĩrehera mũirĩtu mathĩna nĩ ũndũ wa rĩngĩ gĩko, tondũ nĩ tũmenyete ĩyagĩrĩirwo gũthambio na maĩ mahehu nĩguo yume gĩko wega na yanĩkwo riũa-inĩ. Ici nĩ indo iria tũhetwo nĩ Ngai burĩ. Tũkenete mũno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tuonete tũreheirwo indo ta ici. Nĩ njĩra ĩmwe ya gũtangĩra mwana wa kairĩtu gũkũ wodi-inĩ ya Gaturi, kuona rĩu matirehenekaga kuona kiugo kũgũra tauro cia ũtheru. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.